Nĩ mĩhang'o ya kũhingũra wabici ya Mathiko Arũai kaunti-inĩ ya Nairobi na itanya rĩa kũmahotithia gũcokanĩrĩra thutha wa kũhotana ciira igoti-inĩ mweri mũhĩtũku. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Abdi Ali, Mathiko marauga nĩ makenetio nĩ igoti na rĩu marenda kũnyitana nĩguo macoke mũgũnda-inĩ wao, kũrĩa mathingatĩte thirikari mateithie nĩguo arĩa megwatĩire mũgũnda ũcio mũgarũ na watho mehere. Na rĩu niĩ ndĩcikuota tondũ niĩ ndikĩrĩ ha gũikara, ndũraga hoyaga na gũkoma mĩtaro, na ta rĩu ũguo kũratharirio harĩa ningĩ ndĩrathiĩte ngona hema, ndĩ ũmwe wa gũtharĩrio, rĩu njikarĩte o harĩa itangĩkwĩra nĩ ha njikaraga. Niĩ ndĩrĩrwo gũkũ na aciari aitũ nĩ amwe arĩa mahetwo mĩgũnda kũrĩa Rũai kũu thĩinĩ sewage, na after gwaka nĩ mokire makĩmomorerwo. Nĩ twathĩnĩkire mũno tondũ na mawĩra gũtirĩ na gũtirĩ kũndũ tũngĩhota kuona ona gĩa kũrĩa. Rĩu nĩ tũhangayicĩtwo mũno. Aikari aya mahamũrithirio kuma mũgũnda-inĩ wao ũrĩa nĩ wa ĩka makĩria ma 2,000 mwaka-inĩ wa 2014, kũrĩa maugĩte matigirwo na mĩtangĩko mĩingĩ thutha wa gũtigwo marĩ ahoi a ũikaro. Nĩ tũrahoya thirikari yenderee gũtũteithia na tũteithie harĩa tũtarahota nĩgetha tũcoke mũgũnda-inĩ biũ. Koguo kuga gwitũ nĩ thirikari ĩtũteithie, rutwe harĩa arĩa igue aririkane nĩ athĩni a Ngai, nĩ tondũ nĩ twagĩtuĩkire o athĩni o gũthĩna hĩndĩ twagĩtunyirwo harĩa twereragĩra tũkarĩithia ngũkũ, tũkarĩithia ng'ombe, na ciothe na tũtimenyaga ciathire atĩa, ng'ana gũtirĩ mũndũ wahotire gũthara kĩndũ. Maugĩte kũhingũrwo kwa wabici ĩno yao nĩguo kũmahotithia gũcokanĩrĩra na kũmenya amwe ao arĩa makuĩte nĩguo ciana ciao cigunĩke na mĩgũnda ĩrĩa yarĩ ya aciari ao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.